uh, everybody kana mundu wothe celeb atari celeb akorwo na ngoro gutiri mundu utari ngoro gutiri mundu utari ngoro automatically ni ono unginuma ti kuga ndire na ngoro ya kuigua uru na kuigua ruo. In fact gwire andu aria marumanaga, do you know it's not a man, ne hinya muno kore mundu rume agikuruma thu ya mutumia ni mutumia na ungituiria andu acio makoragwo me very idle. Ona in fact ona ti mundu ati ureciria ni mundu wina kuria ri, no mundu oro uguo ukaimuiwe rugano rwake aikumake kuri andu wake uyu endire mundu utari wake akimukwira ngatho cia mwanya mwiroreri witu wa Kikuyu Online Media na muno muno Castro Media, Nyarari ya Murang'a, Chumamoto, Ngatho TV, Kishwa Muthoni na niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Cira wa Movies TV. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya, no mbere nene reke nengere mũruna wakwa ambe atugeithie. Karibu sana mwiroreri witu, ni nani ngetwo Chipolian Favored kuma kuri Gogwa Gikeno TV, na tũrĩa ũrakiona tũrĩ na mũgeni wa mwanya mũno makiria wa Roino Celeb ũrĩa tukĩrĩ nake na twakorwo tugicokia ngatho mũno makiria nĩ gũkorwo ũgĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtũhe kanya gaka nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nĩgetha ona mwiroreri akorwo akĩmenya wa Roino Celeb nĩ ũ. Tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria hau wa Roino, amba ũgeithie eroreri mafans aku othe nĩguo tũpick. Thank you very much mwiroreri witu aria othe maratwirora, ngwenda kumugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, ndimurie muriega, nie ndi mwega, Jesu ni Mwathani, ni ikaritie ngoro yakwa ina thayu na akahe kirigiriro kia muoyo. Angacokeria Ngai witu ngatho ona tondu wa platform ici, ni platform njega na ni platform cianatuma andu aingi mamenyeke, ni platform cianatuma ona maritwa maitu mathie iguru, koguo tutingigeria gucihuthia kana gutua gutiri undu mekaga. Wa mbere ni kumacokeria ngatho ona tondu wa kunjita na kunyonera kanya gaka. So njuge TV ici ciothe iria ciri haha, Ngai witu amurathime muno ni wira mwega muraruta, na ni tondu wa bado gukorwo mwina content theru. Thiku ici tiriria andu mahakana giko nigetha magie maritwa, thiku ici tiriria andu maragiria andu uru nigetha TV ici ciambate kana maritwa manyu mambatire. Thiku ici ona Ngai aratwambararia ona gutari undu muru twikite, koguo tugacokeria Ngai ngatho na ngamucokeria ngatho ni tondu ona wa kuoneka muthenya wa umuthi. Thank you very much. Yes. No twende kumenya muno makiria wa Roino Celeb ni ũ, wokire o uguo gikora ni wanjia kuina kana na ritwa riri Celeb ukitogwo ria umire ku? Wa mbere njuge wa Roino Celeb no mundu ukurite from the humble family na kuma mwena wa Murang'a, agoka uguo muiritu ucio akaruta wira wa nyumba ihinda inene muno, ngaruta wira wa nyumba miaka miingi. Karugano gakwa ni gakoragwo kari kanene makiria tondu ni ndutite nginya wira wa kamera ici murona haha, ni hurite mbica, ni njoete video hindi iyo itari na ritwa, na nigetha njuke gwitwo ritwa Celeb ndetirwo ni Reverend Mwangi Zakayo, niwe wanjitire ritwa riu, na ritwa riu ritiaumire oro uguo, riaumire na wira ndarutaga wa kwenderia andu CD. Ndiakwendagia CD, inyuĩ mwakora maundu mahutha, mwakora YouTube na tu flash, mwakora Facebook ikiria already icambicure, tondu Facebook ni ikinyaga handu igathukio. Ithuĩ tutingiakinyire hau ha guthukia. By the way Facebook ithuĩ twamihuthagira ta gukorwo tuki SMS, kameme, radio, Inoro, kuu guothe ithuĩ twarĩ cambĩki kũu. Na Facebook twamihuthagira okorwo ni ta guku Blue Springs, twokaga micemanio guku, andu ta Munyeki acio muraigua, Njogu wa Njoroge, Wambui wa Muturi, kwanja Wambui wa Muturi, twanacemania guku muno manatwite. Na hau niho ritwa Celeb twaiga ni igongona ria mundu twokaga igongona ria mundu tugatigirira ni twamunyitira. Tiga uguo thiku ici urabanga igongona ugakora igongona riu muthenya waku unyititwo ni andu ta 50 kana andu ta 50. Ithuĩ twanyitaga mundu umwe
For example, oko nĩ ta Reverend tondũ anagĩka magongona maingĩ, Reverend Mwangi Zakayo, oko nĩ ũreka igongona mũthenya ũyũ, ndingĩakorirwo na mũndũ Bruce Lee, ndũngĩiguire. But siku hizi unaweza pata Charity ako na event na kuna mwingine friend ako na event. Sisi hatuko tunaekeleana event. Hii mambo ya kukua ulikuwa unafanya event, kuna mtu mwingine best yako anafanya event, hiyo tumeiona juzi. So mimi wakati nimekuwa kwa nimeitwa celeb, ndaturwo nĩ Mwangi Zakayo thutha wa gũkorwo ngĩendia CD, akĩnjĩta akĩnyita guoko ũguo, akĩnjĩra ndoya mũirĩtu ũyũ nowe ũbatiĩ kũherera gũkũ, ũyũ nowe celeb. Are you getting? Tondũ ndakinyaga mũndũ wothe okorwo nĩ ta mũini mũnene, tuge nĩ Betty Bayo nĩ aingĩra, ngakorwo nĩ ndĩramwĩra nĩ aingĩra, na Betty Bayo nĩ aingĩra, na ng'ania nĩ aingĩra, tondũ mokaga na ihenya rĩa kwenda gũkorwo nĩ mekwenda kũina macoke mathiĩ. So rĩu rĩtwa celeb rĩamenyekeire hau. Okay, Waro-inĩ nĩ wauga atĩ tene rĩ nĩ mwanyitanagĩra ũguo rĩgakorwo rĩ igongona rĩmwe. Hihi no uge thaa ici nĩkĩ gwathire, nĩ ũiguano ũcio wathirire kana nĩ aingĩ ageni maingĩhire? I don't know, ndirahota kuelewa mũno, tondũ nĩ ũragĩkora mũndũ ũrĩa mũrata waku wĩ hakuhĩ nawe rĩ ena igongona, handũ hau hena some question mark, tondũ agĩkorwo ndĩ mũrata waku wĩna igongona rĩbatiĩ kũmenya wĩna igongona. Koguo njuge atĩrĩrĩ, tondũ wĩ mũrata wakwa rĩ, reke tũthiĩ thabarĩ ĩmwe, reke ngũnyitĩrĩre, reke thamie igongona ndĩrĩkĩre mũthenya ũngĩ. So mimi siku hizi sijui ũrata, ndiramenya nĩkĩ gũthiĩte na ũhoro wa ũrata, ndiũĩ kana hihi nĩ andũ magĩkoretwo makĩhũthania, ndiũĩ kana hihi nĩ andũ magĩkoretwo hihi matagũgĩkorwo na ũiguano ũcio, ũiguano ũcio wa ndani. Ũgakora mũini tene, mũini nĩ ũrakoraga mũini nĩ wanyitĩrĩra mũini, twatua kũnyitĩrĩra mũini tũranyitĩrĩra mũini ũmwe tũrĩ othe, na ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ wagĩrĩra makĩria. No thikũ ici nĩ ũrakora wĩ mũrata, wĩ we ũgabanga igongona, wĩ content creator wabanga igongona, kwĩ content creator ũngĩ ũrabanga igongona. It does not go that way. So mimi my advice is, can we please try to change things? O ta ũrĩa ta rĩu maũndũ mathire magĩcenjia magĩtuĩka digital, andũ magĩthiĩ makiuma CD-inĩ magĩthiĩ flash-inĩ na YouTube. Even this time now tũtirĩ acerere, we can change. Andũ no mahote kũnyitanĩrĩra, tondũ ũini niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũini ndũrĩ hĩndĩ ũgathira, na mũtikanahenio nĩ mũndũ atĩ kwĩ hĩndĩ ũini ũgakorwo ũgĩthira, kana kwĩ hĩndĩ launching igakorwo itegwĩkwo. Launching cigũtũra ciĩkagwo, tondũ aini maroka makĩinaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Koguo tũtingiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũrĩkinyaga andũ tuoe kamwendo kau ga gũkorwo wĩna igongona, hena mũrata waku wa hakuhĩ wĩna igongona, tũtingĩenda tuoe kamũnotona kau kana kamwendo kau, tondũ ti kamwendo kega. No tũngĩhota kuga okorwo nĩ ng'ania wĩna igongona tũkamũnyitĩrĩra ithuothe, twambe tũnyitane ithuĩ enyewe. Andũ arĩa angĩ magĩũka gũtũnyitĩrĩra nĩ marĩkoraga makiona atĩrĩrĩ, andũ aya matirahũrana, andũ aya me ũrũmwe. Waro-inĩ tũgũkorwo tũgĩcoka hau ha igongona, nĩ tũramenya atĩ ona kiumia nĩ ũgakorwo nĩ igongona, nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno. No nyende ũkorwo ũgĩtũhutĩria rwĩmbo rũrĩa andũ makorirwo magĩkũmenya naruo, andũ mamenyire Waro-inĩ na rwĩmbo rũrĩkũ? Yes, andũ mamenyire Waro-inĩ nĩgetha rwĩmbo rwakwa rwa mbere kũina, na rwĩmbo rũu rwatũmire Mwangi Zakayo anjĩte celeb, na Mwangi nĩ aheaga rwĩmbo rũu, Reverend Mwangi Zakayo nĩ aheaga rwĩmbo rũu rũkarĩka. Na kũngĩakorirwo na magongona, okĩragia andũ akamera ndĩrenda Waro-inĩ ũine rwĩmbo rũrũ, nĩ niĩ ndanjagia, aine rwĩmbo rũrũ arĩkie. Na ti kuga atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ũraigua atĩ ngĩina rwĩmbo rũu atĩ ndianathiĩ magongona-inĩ na ngaumwo chance. Anakorwo na kũndũ Mwangi Zakayo atarĩ, ngakorwo nginya na chance ĩyo nayo ndona ndĩroneka ya kũina. Koguo ti kuga atĩ rĩu atĩ Waro ĩno atĩ atuĩkire atĩ o rĩmwe atĩ nĩ athiĩ kũndũ magongona o rĩmwe. Niĩ thiĩte ngaherithio, ngathiĩ ngakorwo ngaina thinacara cia ũtukũ cia kĩrĩa ĩtagwo thinacara, andũ makiuma, ũgakora rwĩmbo rũu hĩndĩ ĩyo magongona makĩanjia rĩ, tondũ rĩmwe nĩ mathiraga tene, wakoraga niĩ rwĩmbo rwakwa rĩrĩa speaker irohorwo nĩguo rwĩmbo ndĩraina. Nĩ twanyitana na ngaigua ndĩ o sawa. Koguo ndanathiĩ kũndũ wa mbere ngaumwo, ngahũthio na ngeka atĩ. Koguo o ũndũ na ihinda rĩaguo. Rĩu
rwĩmbo rwake wa mbere ndainire mwathani wakwa ndakwambararia Jehova Jireh ndagũtũgĩria no haleluya magũtirĩ tawe Jehova Jireh ndagũtũgĩria no rĩrĩa ndamenyekana naruo rũinagwo ũkaimũiwe rũgano rwake mawĩko make kũrĩ andũ ake ũyũ endire mũndũ ũtarĩ wake akĩmũkwĩra amũtue wake nĩ mũthamaki wa thamaki gũtirĩ hinya ũkĩrĩte wake wambararĩtio igũrũ na thĩ nĩo kumagio nĩ nĩmĩ ciothe igũrũ rĩake gũtirĩ take na gũtikoneka ũhana take. That's the song that rwĩmbo rũu rwa azin rwĩmbo rũu nĩ rwatũmire at least shoot na nginyũkie ikinya rĩngĩ from this level to another. Okay, nĩ wamenyekana rwĩmbo rũu na nĩ tuonaga Waruinũ okire event Waruinũ nĩ arahanyũkania na ũrĩa wĩna event na ũgagĩkorwo na maũndũ maingĩ mũno magĩthiaga gũkũ online wauma wĩra-inĩ Waruinũ wakorwo atĩ nĩ ũrabanga magongona na nĩ marangĩgĩra atĩa na nĩgetha nduĩke nĩ ngũbanga magongona rĩ niĩ nĩ ndabangĩte magongona andũ moka kũmenya off late online ya maũndũ maya ma online maingĩra mũno no otherwise niĩ nĩ bangĩte magongona maingĩ mũno tondũ igongona rĩakwa rĩrĩa ndahotire gũbanga wega rĩkĩagĩrĩra rĩ nĩ igongona rĩa Phyllis Mbuthia hĩndĩ ndamũmanĩnjaga ndarĩ manager wake na ndamũbangĩire igongona rĩu kũrĩa St Andrews so niĩ ti hĩndĩ ndanjia kũbanga magongona koguo ndanabanga njũĩkaine na itoĩkaine koguo Phyllis Mbuthia ainĩte 20 what mĩaka ĩyo rĩu 20 ĩyo nĩ tene thigũciga nĩ okĩte 20 it was like 2015 or until 2016 Phyllis Mbuthia anjia kũina Phyllis anjia kũina rwĩmbo rwake rwa mbere rwĩtagwo githĩ tiwe Ngai ũngĩrora rwĩmbo rũu rarĩa rwĩkĩrĩirwo rwĩciria rwainĩtwo kĩrĩa mbere ndũngĩcererwo gwĩkĩrwo YouTube but hĩndĩ ĩyo launching ya mbere ona nĩ yekinya acokire gwĩkĩra nyamũ ĩyo YouTube otherwise rĩu hĩndĩ ĩyo ya githĩ tiwe rwĩmbo rwa githĩ tiwe totoro launching St Andrews ni mimi nilipangia event so mimi nimepanga event mingi nimepangia watu wengi event nimepangia hadi Neri wa mama nimepangia watu wengi sana kina Mary Lincoln they know how mimi nimekuwa nikipanga my event maita maingĩ nĩ wonaga na nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo ũkĩgerera comment section ũrĩa andũ makoragwo makiuga thaa ciothe marona Waruinũ no kũhiũka magongona-inĩ magĩtiganĩte ndiũĩ kana ũndũ ũcio nĩ ũrĩ wa kũ-hurt ũkĩruta wĩra waku one everybody kana mũndũ wothe celeb atarĩ celeb akorwo na ngoro gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ngoro automatically niĩ ona ũngĩnuma ti kuga ndirĩ na ngoro ya kũigua ũru na kũigua ruo kĩndũ kĩrĩa ndekire nĩ ndaugire niĩ haro ciothe cia social media I won't come back ndigacoka yani ndigaka gwĩrũĩrĩra kana njuge atĩrĩrĩ nĩ ngũka na come back kana njoke njokerie mũndũ ũcio ona mũrĩira gĩthĩ wĩ tondũ mwĩ content creator nĩ mũĩ biũ niĩ ndirĩ ndoka na come back ndirĩ ndoka gũcokeria mũndũ no nĩ nyonaga nĩ ngũrumwo na nĩ wega njĩre andũ kana njĩre mwĩroreri witũ ũngĩkona mũndũ ũrakũruma mũndũ ũcio akoragwo we akũrumaga agathũkia credit agathũkia bundles ciake na iru aranuma agathũkia bundles ciake na iru na tondũ aranuma we ũhete igongona nĩ ũrandĩha so nyambaga kũmũria atĩrĩrĩ rĩu niĩ nawe rĩ nũ ũra benefit we rĩ ndũrĩ kĩndũ ũra benefit na kũnuma no niĩ nĩ ndĩra benefit ona wanuma no ndĩra benefit kwĩ mwene tondũ ũyũ ndĩrabanga ũyũ ũhete wĩra nĩkĩo kĩratũma nyonekane igongona na gũtirĩ
floor manager nĩ kuga atĩrĩrĩ kana event organizer nĩ kuga nĩwe organize from zero to kuma igongona rĩanjie nginya rĩrĩkĩrĩre. Koguo rĩ ena kĩhoto gĩa gũthiĩ gũkora MC akamwĩra ĩkona nona, ena kĩhoto gĩa gũkora mũndũ ũngĩ hau amwĩre aca DJ ũyũ ndakwamba kũina twambe twĩtie mbeca fulani, ena kĩhoto. So manager abangaga maũndũ ma mũthemba ũcio na no nginya oneke kamera-inĩ. Koguo we wetagĩrĩra njage kamera-inĩ no korirwo ndihetwo wĩra, na rĩrĩa itahetwo wĩra rĩ thiaga ta andũ arĩa angĩ ngaikara itĩ-inĩ icio. No niĩ ndaugire atĩrĩrĩ andũ acio rĩ acio kũrumana rĩ niĩ ndĩmatigagĩra Ngai na mathiĩ na mbere, na kũngĩkorwo irumi icio nĩ igũgũteithagia rĩ the better you continue kũrumana. No angĩkorwo itiragũteithia mwarĩ wa ithe witũ kana mũndũ. Na in fact kwĩrĩ andũ arĩa marumanaga, do you know it's not a man. Nĩ hinya mũno ũkore mũndũrũme agĩkũruma. Thũ ya mũtumia nĩ mũtumia. Na ũngĩtuĩria andũ acio makoragwo me very idle. Ona in fact ona ti mũndũ atĩ ũreciria nĩ mũndũ wĩna kũrĩa rĩ, no mũndũ oro ũguo, mũndũ wetereire ena stress ciake, etereire okĩre ethe wa kũruma. Do you know kwĩna mũndũ ũkoragwo ũkirĩte ũguo akoragwo agĩetha wa kũruma. Koguo rĩu we ndũĩ atĩrĩrĩ we ũraruma ndũramenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio gũikarĩte handũ ethe wa kũruma. We nawe rĩ na ũrimũ waku rĩ ũgoka ũgacokeria mũndũ ũcio ũkanjia kũmũruma, wanjia kũmũhe content, wanjia kuonia mũndũ ũcio he ũndũ eka wa bata. Niĩ ũngĩrora ona nyamũ nyingĩ andũ ona andũ arĩa wanaigua makĩruma ona TikTok arĩa ndanona makĩrumana, ndũrĩ waigua ngĩũka gũcokeria mũndũ ngĩmwĩra atĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, that is to me it's nonsense. To me I can't. To me niĩ ndingĩruma hakwa mwenyewe, niĩ ndingĩcokeria mũndũ, niĩ ndingĩruma mũndũ tondũ ũguo tiguo ndutĩtwo. Niĩ ndirutĩtwo ũguo, niĩ ndutĩtwo mũndũ akũruma kira ĩyo nĩyo haro yakwa, akaigua ũru akoria atĩrĩrĩ ĩkaigua haro ĩno nake ataragia tondũ naniĩ ndiũĩ ũguo, tondũ naniĩ nĩndĩramenya wa mbere rĩ no ndĩmwĩre na nĩkũmũruta ngũmũruta. Nona ũngĩmenya kũrĩa ũrathiĩ, nona ũngĩmenya kũrĩa ũrathiĩ mĩaka ĩrĩa ĩroka ndũngĩkaruma mũndũ. Nĩũĩ nĩkĩ? Thaa ici rĩ niĩ nĩ hunjagia ingĩruma na thaa ici rĩ mĩaka ĩngĩ ĩrĩ njige kanitha rĩ, do you think tũkiripu tũu tũgacokanĩrio tũke twĩrwo ũyũ nĩwe mũtungatĩri ũrĩa, so andũ thaa ici ũkĩaria ũru na ũgĩcoka kũbanga ũrĩa gũthiĩ kwarĩria mũndũ ũyũ nĩ wega wĩyũragie werĩ wĩũ ũrenda gũtuĩka kĩ, mĩaka 10 ĩgoka rĩ ũkwenda gũtuĩka kĩ, tondũ warumana ũmũthĩ tũmaũndũ tũu mũthenya wa mĩthenya no tũgacokanĩrĩrio rĩrĩa ũkahota kũheana ũhoro mwega. Niĩ tondũ ndĩ mũhunjia ndingĩenda kũrumana ndagĩka ya mũico ngoka njũrio wekire ũũ nĩ ũrĩkoragwo na ciũria nyingĩ mũno cia gũcokia, na nĩ ũrĩonaga atĩrĩrĩ nĩ ndekire ũrimũ tondũ niĩ gwĩ kũndũ thiaga niĩ mwenyewe, hena kũndũ thiaga niĩ ndikaria ũndũ social media. Okay. Before tũingĩrĩte igongona-inĩ Gĩkeno TV rĩ, no nyende kũria Waruinũ gathabarĩ gaka gaku ka wĩini ga gũkorwo wĩ floor manager, nĩ ũrĩ wacemania na challenge ĩgatũma atĩ rĩu wĩigue rĩu nĩ ngũ-quit social media, nĩ ũrĩ wakinya handũ ta hau? Ndanakorwo ndĩ hau na hĩndĩ ĩyo mũndũ akoragwo hau korwo ndakwĩra mũndũ nĩ mũndũ. He hĩndĩ ĩmwe ndiũĩ kana no mũririkane na ngwĩciria Castro Media no korwo arĩ ho. He hĩndĩ ĩmwe Joyce Rũngũ abangire igongona kũrĩa kwa Apostle Teresia, korwo no mũririkane. Hena mũndũ waririe ũru mũno, na rĩrĩa aririe ũru rĩ Karangũ nĩwe wanjĩtire akiuga mũirĩtu ũyũ nĩ mũhĩtagia mũno nĩ kũmwarĩria ũru, mũirĩtu ũyũ anagera maũndũ maritũ mũno, mũirĩtu ũyũ anagera 1 2 3. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ nĩ wega mũkĩaria maũndũ macio mũkamenya mũndũ ũcio nĩ arĩ ngoro. Ndanakorwo nginyĩte hau ngathi nyũmba ngaigua stress nĩ cianyita ngarigwo atĩrĩ Ngai rĩu mũndũ ũyũ anumire ũguo nĩkĩ. Koguo nĩ ngoragwo ndĩna ngoro ĩyo kana nĩ njiguaga ũru, no at the same time rĩ
ngera mwathani atiriri kana kwina andu moka kama kanjira atiri nao it's time to go on we ona makwiro tigana nao continue so ngakorwo ndi in that mood kana ngihorera ndio wiki no ndire ndoka kuonania social media nie kiria njui ni uguo nie ona unginjika uru thaa ici na njigue ni ndaturika muno to ndandekwo ni mundu mundu nginya tuyaine akanjika uru piu no nie mandie ndathie social media kuga ati nie ndi mundu ucio ni aranjikire ona no ni urona haha na ndikwenda tutenderie ndeto ici muno na ndikorio kiurio horo wi ndanaio YouTube ni mundu akaria mbeca ciakwa ageka uria wothe kwenda na nie ndire ndamucokeria na ndire ndathie ndiraina na kihoko ya guka online but I can't do that sababu kuna vida zingine unaachianga Mungu unasema God nataka unipiganie hizi yeah ni bara ciakwa nyingi muonaga iragira ngani but hizi mambo tunaongeanga huku ni mambo zenye kila mtu anajua ni mambo zenye zinafaa kujulikana but see it's not every no nä kaå ndå kega na nä ngwä hoka atä mwä roreri nä akorwo agätaåkwo kå rä a makuonaga å kä hiå kahiå ka å koragwo wä wä ra he kaå ndå kå hutä tie kauga atä nä å hunjagia no wende gå gatuä ka må hunjia na thikå ici ndä rona aini maroka makaina magakorwo må hunjia nä tå rerä gä rä ra gå gakuona wä pasta wa Roino wä na kanitha kana å horo å cio hana atä once njuge atä rä rä må ndå rä athiaga level from this level to this level once andu ni mararia no nyende ku address kana ku emphasize uhoro ucio hanini like now andu ni maraiga atiriri aini mundu arauma kuina gutire mundu umaga kuina ukoragwo uri o ini uka upgrade ukauma this level to another ukakorwo no uraina na no urahunjia so ni ndingiuga atiriri tariu thaa ici andu ni maugaga atiriri muini ni araine aini ni marahunjia muno no na ithe tukamera atiriri riria irabu ciaigwo kuma Rosters uikuruka uguo nginya 44 ungithie ungitara ona ungiruga no urugire kirabu kimwe ri no urugire kanitha umwe ri ungikora kirabu ri so turenda kuga atiriri irabu ni cingihite muno na gutire mundu ukite kuria atiriri niki irabu cigirwo so na ithuĩ twoka kuhunjia ri tutige gukorigia na ciuria nyingi ati niki kanitha cigirwo kana niki aini mahunjirio as long as we are preaching the gospel of the Jesus Christ tutirahunjia ngoma ni turekwo twiki atia tuhunjie tona wari maraiga irabu ri tutiramera tigai kuiga irabu igai kanitha ithuĩ turauga atiriri turenda kuhunjia Kristo aria meguka mwena witu moke na aria ona mari mwena witu ri ni waingi ithuĩ ona turauga atiriri muini uria wititwo na uria uraigwa wina calling that calling aendelee na kuhubiri sababu mwathani Jesu riria ari guku thi atwirire atiriri thiei mukihunjagia uhoro uria mwega thiei mugitwaraga uhoro uria mwega muge uria ndaneka na uria maundu maciama iria ndanaringa muthie mukiririkanagia andu ati uguo ndaringaga ciama ona nginya thaa ici no ndireka atia no ndiraringa nigetha aria magwitikira guka mwena wa Kristo kana aria megwitikira guka kwa Ngai ri meke atia makorwo magitharu so it is like that na riu ri Roino nguonaga tuingire mambo na event na no nyende utwire maundu maria ringi mafans kana aria magagiuka igongona magikorwo maki expect yes once andu kwina andu makoretwo makinjuria atiriri he hindi ndekaga ati introducaga atangathi a CWC TV kwi hindi ngucia ni mwonete na gukagia na andu meguka nginya guka interview nyambe njugie atiriri CWC TV ina honge nyingi muno CWC ri ena CWC ni wega ndariri CWC ni kuga charity wa Roino Celeb. Wow. Are you getting it? So this is at koguo riria waigua CWC ukaigua ena ihonge nyingi haya CWC ena
CWC events na nĩyo tũra-launch nĩyo tũra-launch tondũ ndanabanga magongona maingĩ no ndirĩ nda-launch kambuni ya gũbanga magongona nĩyo ĩkĩrĩa nyina wa ici ingĩ ciothe tondũ ngoretwo ngĩbanga magongona mũno no ndirĩ ndarugũria kĩoneki gĩkĩ so ndeigire nĩ ngwenda kũrugũria CWC events nĩgetha tũhote at least tũkahota gwĩkĩra andũ decorations na mamenye nĩ twĩkaga decoration mamenye nĩ tũbangaga events mohiki matwĩta tũmathondekere mohiki nĩ tũ-providaga kĩndũ ta itĩ decoration maũndũ macio mothe events nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ tũ-providaga mũndũ ũngĩenda nginya gwĩka atĩ irio nĩ ũrenda nginya gwĩta mũndũ wa kũruga events it's all about events o tiga kĩrabu no wega gũtheria o kĩrabu no kĩo tũtarutaga wĩra ũcio no gũkũ kũngĩ magongona maya mangĩ mohiki launching hizo zote ũthoni parentos ĩnĩ onawe wĩna TV yaku ũngĩtua kũrugũria ũtwĩte tũke twĩkĩre decoration kana tũgũbangĩre gũbanga ithuĩ tũrĩrutaga wĩra ũcio wa tũgũkorwo tũkĩbombea kana tũgĩkĩra mũhũri tondũ ti kuga atĩ this is just a launching no ti kuga atĩ nĩ hĩndĩ twanjia tũkoretwo tũgĩka ũguo nĩ kwenda tũrenda gũtiria andũ mũkazo atĩ CWC nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra mwega na ĩgĩbanga magongona ona kũhana oro ũguo no tũkauga atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kũ-launch kambuni ĩyo nĩgetha ĩtĩkĩrĩke nginya tũkorwo atĩ wĩ celeb nĩgetha atĩ wĩte wa Rũirũ no ũkorwo nginya wĩ mũndũ wa kawaida no ũkorwo nginya wĩ mũndũ anyone mũndũ ũratũthikĩrĩria mũndũ wĩ macamba-inĩ mũndũ wĩ Nairobi mũndũ wĩ kũndũ guothe ũratũrora country wide ta rĩu kwĩna andũ nginya me America ndanabangĩra mũndũ by the way parento America na ikakuwa poa if you can remember na Kastano nĩ njũĩ nĩ ũyũ esi Apostle Esther Muthoni anyitagĩrĩra mũtumia ũcio ndamũbangĩire igongona rĩake kwa Bishop JJ nilimpangia so it's not ati magongona ma gũkũ no mũbangaga hata watu wenye wako outside of country nishaiwapangia na napanganga so CWC kwenda CWC events haya kwenda CWC TV imini na kuna CWC YouTube so niĩ no njũrie atĩrĩrĩ andũ magoka kũnyitĩrĩra mweri 14 Sunday no in fact thaa ici tũraria nawe haha tũtigĩtie thikũ igĩrĩ so mweri 14 April 2024 nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa noga nĩ ũrenda nĩ ũkoretwo ũgĩbanga magongona kwa ihinda inene does it mean rĩrĩa wakorwo ũkĩrugũria kambuni ĩno nĩ gũkorwo na is it a physical location harĩa andũ marĩkoragwo magĩgũkinyĩra kwa raithi? Yes, of course that's why ninataka watu wani support rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa andũ moke manyitĩrĩre tu at least ngĩenda handũ hakwa hagũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ndĩrahota kũgũra itĩ cigana ũna nĩ ndĩrahota kũgũra indo ta icio cia decorations rĩu ngorwo at least ndirĩ kĩndũ ndĩrathiĩ gwĩtia kwa mũndũ ndirakombora kĩndũ so mimi maana ya kufanya hii kitu ni andũ moke tu mani support na tondũ ndananyitĩrĩra andũ aingĩ arĩ na thĩndĩ witũ kwaria mari si hata mimi mkini support ndasikia vizuri nĩ ngũkena mũno na tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩ arata akwa na andũ manyendete na andũ maigaga rĩrĩa Warũnũ ageka kaũndũ nĩ ngaka kũmũ support niĩ rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa andũ metĩkĩre gũka kũmũ support ona kũhana oro ũguo ndanagera maũndũ maingĩ maritũ mũno no maũndũ macio matianagĩria nginyanĩre so niĩ ingĩhoya tu maigĩtĩkĩra kũmũ support na oho nĩ tũiguĩte Karangũ agĩgwĩtĩra atongoria mũthenya ũcio no tũkorwo tũkĩ-expect atongoria? Yes, mũthenya ũcio nĩ tũrĩ na atongoria na CS Moses Kuria nĩ apromisĩte nĩ agoka korwo no mũririkane hĩndĩ ya Bishop JJ nĩ etirwo na niĩ mwenyewe personally nĩ twaranĩirie nake na akoiga nĩ agoka
CS Moses Kuria na nya ujokeria muthuri ucio ngatho toro nĩ mũndũ ũtateaga andũ nĩ mũndũ ũtĩĩte iheo iria cirokĩra nĩ mũndũ ũtĩĩte andũ me harĩa igũrũ andũ me haha gatagatĩ-inĩ andũ me thĩ mũndũ ũcio nĩ mũthuri mwega na bado Radical Team ũrĩa Itumbi Dennis Itumbi nĩ agoka na mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya arutĩte wĩra mwega mũno Ngaruiya Junior amefanya hii kazi amefanya hiyo kitu sana ameacha kila kitu itakuwa sawa na ata make sure hao watu wote watakuwa CS Moses Kuria twina ũrĩa nĩ mũrata wakwa ũgwĩtwo Wanjiru wa Chege maitũ wa kaunti na kaunti ya Murang'a nĩ gwitũ niĩ njumĩte Murang'a nĩ agoka kũrũgama na niĩ mũndũ ũgwĩtwo Muhesh Nungari kũrĩa kuma kũrĩa kwa Njanjo onake nĩ agoka kũrũgama na niĩ mũndũ ũgwĩtwo Triza Mheshimiwa nĩ mũrenda gũthũkia interview ĩno no nĩ tũgũthiĩte wega mũno no na inyuĩ mwatua matua ma gũthũkia interview ĩno aca ndithũkĩte ona reke ngwĩre menya Triza ũrĩa tũkĩũĩ not Triza but Triz this Bogwa Mheshimiwa Liz Bogwa kuma mwena ũrĩa wa Kinyona Ward nĩ agakorwo agĩũka na mũndũ ũgwĩtwo haya nĩ aingĩ na aheshimiwa acio othe nĩ moka kũnyitanĩra na CWC event maigĩte nĩ magoka na ũhoro ũcio wothe tiga ũkĩgothirwo Ngai nĩguo he kĩũria ndĩrenda kũũria mwĩroreri tũkĩrĩkĩrĩria waro ino he kĩũria ingĩenda kũũrĩria mwĩroreri nĩ ũkũgwete tũthiĩ na mbere nĩ ũkũgwetete ũhoro wa CWC TV na tokorwo he mwĩroreri akorwo hau akiuga atĩ no hihi no ahote kuona kawĩra gĩkĩ ũrĩ wakigiwe alone no andũ acio nĩ ndĩramenya me diary-inĩ yakwa na in fact wona twarĩkia igongona rĩrĩ nĩ ngũhota gũkorwo ngĩrikĩra mũno ũhoro wĩgiĩ gwĩka content sana nginya cia YouTube na ũũ mũreka nĩ ngũkorwo ngĩwĩka makĩria nĩ ngũmũjoin na njĩra ya ũrikarikĩru makĩria na gwetha content makĩria koguo no ngũbatara andũ obici ĩyo nĩ ĩgũbatara andũ koguo andũ arĩa morĩtie wĩra harĩa from the word go mayo kwĩyonera kanya tondũ nginya nĩ andũ by the way onakorwo no ũthikĩrĩrie nĩ andũ mena talent so after this nĩ tũgũkorwo na cameras tũgũkorwo na obici harĩa tũgũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio wa editing videos and content everything yes na hihi CWC nĩ rĩkoragwo ĩgĩcover events of course nĩ rĩkoragwo ĩgĩka streaming in fact ũngĩrora haha thĩinĩ wa rogo ĩno nguonia no tũkorwo tũkĩonia mwĩroreri CWC maya nĩmo maũndũ marĩa ĩrĩkoragwo ĩgĩka event organizer MC no by the way nĩ mũĩ ndanakorwo ndĩ MC Shai MC kwingi sana niĩ ndĩ MC nĩ rĩkoragwo nginya na DJ nĩ tũrĩkoragwo na sounds nĩ tũrĩkoragwo na decorations nĩ tũrĩkoragwo na tent and chairs nĩ tũrĩkoragwo na tũgĩthiĩ mothoni-inĩ birthday DJ live streaming everything indo ta icio na namba yakwa ya thimũ kwĩ mũndũ ũngĩhota kwenda gũka kũrũgama na niĩ ona inyuĩ nĩ ndĩramenya ithe mũtigoka kũrũgama na niĩ nĩ njũĩ nĩ mũgoka kũrũgama na niĩ na ona nginya thaa ici no mũrũgamĩte na niĩ namba yakwa ya thimũ na ĩgũkorwo ĩkĩrani hau ũguo screen-inĩ yaku nĩ 0723 108 982 0723 108 982 na nĩ njũĩ andũ nĩ marĩkoragwo makĩnyona kana makĩnginyĩra na namba ĩyo na onakorwo no support even this time now
kwina maundu maingi muno tutekite ni mwe gubanga event ni pressure. Kuna mambo mingi bado sijafanya. Kuna mabalances nimebakisha. Tu pressure here and there, but najua tu watu ona dakika ya mwisho andu nigokaga ukahota kurikiriria maundu macio memo. So na beo ya thimu ndaheana ri enjoy ni makurugama niguo na eroreri magoka kwa wingi ona ithuĩ tugakorwo tugikinyia nigetha tukorwo tugigu support na okorwo hatire kindu kingi hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ni ingicokia ngatho niwe wa Rũino na twakorwo tukigua ati ni gukorwo nginya gi create job opportunities tondu ni gukorwo na CWC na oho gukorwo kinenehia wikaga ba gubanga igongona koguo o hau ni urabatara andu angi tuko na ni gukorwo gi create job opportunities koguo ngauga we urerorera ugakorwo ugiuka gu support wa Rũino Celeb muthenya wa Sunday na kiria ni kuria Blue Springs Hotel Thika Road ona umite tauni uge uigwo Garden City kana haria Blue Springs no ukoigwo kana Roasters no ukoigwo Blue Springs hau umite na guku Murang'a uigwo Garden City we Blue Springs ni we yes oka tumurugame nani haya na nititagwo Mumbi wa Mumbis TV reke muruna wako aturikiria na ningagitwo Triple M Favored kuma kuri Gwa Ikeno TV twagucokeria ngatho muno makiria ereri tucemanie muthenya wa kiumia